Ikĩro kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra ministry ya ũbangi wa taũni na mĩgũnda, mũingĩ na atongoria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha mahetwo kanya ga kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda taũni ya Naivasha yarĩrwo. Guoka nĩ mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. CC wa mĩgũnda John Kĩhagĩ akiuga maũndũ marĩa mũingĩ ũheanĩte marĩ ma mbere nĩmo mekwamba kũmũrĩkwo. The various sectors represented by the 100 people have given us very insightful points on how we are going to plan and develop the city, envisaged resource city of Naivasha, and also learn the day-to-day activities that affect the business community, the religious sector, the conservationists, the hotels and all that. So this is a new beginning and we are very happy that the people are very positive on what they need to be done. MCA wa wodi ya Lakeview na wa wodi ya Viwandani makiuga maũndũ megiĩ maĩ matheru ma kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ matarĩ na kemiko mũthemba wa fluorine ĩrĩa ĩthũkangagia magego na mahĩndĩ ma aikari, thoko na waki wa barabara nĩmo mũingĩ ũrenda mamũrĩkwo marĩ ma mbere. Yana mambo mengi ikiwemo kuandaa viwanja hapa hivi Naivasha. Tukasema kwamba sio kiwanja kimoja peke yake, viwanja mbalimbali za kusaidia wananchi wetu. Tukaongea namna ya masoko, mabarabara na mataa, na tukasema ya kwamba tumeona hawa mheshimiwa governor ako na wazo nzuri la mji wetu wa Naivasha, na kwa hivyo wananchi wa Naivasha tuseme ya kwamba tuko salama. So making urbanization more people-centered means you literally have to listen to what they've got to say, and I'm very, very grateful and thankful that the Naivasha municipality was not only willing to engage sector leaders in a discussion around their demands, a discussion around their interests, but also literally listening to them, and by having this very first citizen convention, giving them an opportunity to at least every 3 months to continue the discussion and also the discourse with the representatives of various levels of government. Taũni ya Naivasha ĩrĩa ĩrĩga gũtuĩka mũthubarĩ rĩu ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtuo mũciĩ mũnene wa mĩkawa na ũgendi, na makinya maya maratacũkio nĩ makĩambĩrĩria harĩ kwarĩra mũbango ũyũ. Handũ-inĩ ha Ikĩro TV, njĩtagwo Wini Kĩmani wa Mũngai.